Kiroko tene thaa 4 cia rucini thingiraini wa iregi munene wa Nairobi ni kwa aya ahogene ne cia thirikari megucemanitie othe merigiriirie kuhoria muki uria koretwo itamba wanjukaniriro na kwa wiguithania gatagati ka mutongoria wa bururi Daktari William Ruto na magoti. Mutongoria wa bururi Daktari William Ruto, mushirithania munene Martha Koome, munini wake Philomena Mwilu, munene wa watho Justin Muturi, speaker wa Senate Amason Kingi na speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula, mutari wa thirikari Shadrack Mose, othe makiunanĩra njung'wa meharĩirie kũrũnga bururi na gwetha kĩhonia hari itua ria magoti kurugamwa imwe cia tabarĩra cia uthii wa nambere na njĩra ya ungumania ni umwe wa maundu maria makorirwo makiarĩrĩrio gũkũ honge ici iheo thikũ 30 kuruta mendekithia mao kũrĩ kĩgomano kĩa baratha ya gĩbũrũri ya mawatho, mendekithia maria magathikĩrĩrio ni munene wa majaji Martha Koome. Na hari kũgacĩrithia bara ya kũrũa na ungumania thiguithanirie hari kũruta kĩgĩna kĩa kwandĩkwo tano igoti ria rufaa. Ikigomano kiria kĩrĩgĩrĩirwo kuhoria rugari wa uteti gũkũ maitho mothe merekeirwo Martha Koome na mutongoria wa bururi Daktari William Ruto hari kuhingia ciĩranĩro ciao. Ngĩribotera Mũthingi TV Gatwo wa Irimũ wa Kimani.